Muthenya wa gatatu kuma Richard Otieno oragwo ni andu matoikaine urokire na wagagu mwena wa Elbagon na Moro. Ndeto iria icungiriirie maabitha a borithi kuma icigo mbunge cia kaunti ya Nakuru guka niguo guteithiriria kuiga ugitiri. Maya meyumiririe o riria atongoria ngurani a gibũrũri megutanyitwo gwikinya muciini wa Richard mwena wa Elbagon indi maga gwikinya. Mathaini mathaa 8 maabitha a utuiria wa ngero cia njuragano mekinyia mwena wa Moro mitoini ya kugacirithia utuiria makiria. Kuringana na Martin Nyuguto uria ni munene wa maabitha a ngero cia njuragano, utuiria makiria ni ukwambikwo kiumia giki niguo gukurana aria magerete ngero iyo. Na nitwenda gucokia ngatho muno tondu cira ni urathi wega. Ira ni turetetie homicide department kuma Nairobi na andu acio ni mahotire gukinya umuthi nigetha uchunguzi wambiririe. Andu acio ni makoretwo magitongorio ni munene wao director Mr Nyuguto na ni mokete makashua andu aitura na andu a family ati kihoto ni kia mwana kio ni gikukorwo gikioneka na no turakorwo tukirwo ati no mako magitwira ati government analyst kana pathologist wa thirikari ni gukorwo njira agioka gwika postmortem na kumania na riu andu acio meguku ground na uchunguzi ni ukwendelea. Koguo ni kumacokeria ngatho, koguo no kwira muingi muhorere ni ta wakiri wa family maundu maya ndugamite na maguru makwa meri gutigirira kihoto kia mwana kio ni gikuoneka. Handu-ini ha Inooro TV kuma Moro kaunti-ini ya Nakuru, nie njitagwo Joel Kimani wa Njuguna.